nĩ anyitĩte mĩhonge-inĩ ngũrani cia gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na arĩa macemanĩtie nĩguo kwarĩrĩra njĩra njerũ cia gũthaitĩra mĩtitũ matũũra-inĩ ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Na kũringana na komishina wa mĩgũnda kuma NLC Alista Mũrĩmi, kĩhumo kĩa njũĩ iria ciumaga kĩrĩma-inĩ gĩa Kirinyaga nĩ ciagĩrĩire kũgitĩrwo na njĩra ya ũkuruhania aikari a matũũra ma kaũntĩ ici cierĩ. Ithuĩ tũgũkũ ta Kirinyaga kana twĩ Embu, Mount Kenya ĩno nĩ otatawa, koguo twaga kũmĩrora maũndũ acio ndĩrauga nĩmegũkorwo matemega. So direct impact nĩ atĩ tũngĩrora maũndũ maya wega, maũndũ aya ma Mount Kenya, ona ithuĩ nĩ tũrateithia kanyamũ karĩa ke mũbu, koguo nĩ tũgũikara maica mega, nĩ tũkũhota gũcokia, kũhota kũrora ciana citũ ithukuru, nĩ tũkũhota kũrĩha marĩhi marĩa tũraruta, na tũkorwo generally income per capita per person. Mũrĩmi augĩte atĩ itanya rĩa komishoni yake nĩ gũtigĩrĩra atĩ ihumo ici nĩ ciathingatwo na njĩra o yothe na gũcigitĩra makĩria na njĩra ya ũhandi wa mĩtĩ na kũgiria arĩa mangĩithũkangia kwaga gwĩka ũũ. We believe that through ILM we can be able to achieve transformative change not only within the spaces where we are located but in larger spaces and landscapes such as Mount Kenya. Karũgũ Macharia kuma rũhonge-inĩ rwa Rainforest akiuga atĩ Akenya nĩ magĩrĩire kũnyita thirikari mbaru harĩ ũhandi wa mĩtĩ na nĩguo kũhũrana na ũcenjia wa rĩera na gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari kĩa ũhandi wa ũkũria wa mĩtĩ. Nĩ mũĩ kũringana na mũbango wa thirikari twagĩrĩirwo gũkorwo by 2032 twĩna mĩtĩ 15 billion. Na mĩtĩ ĩyo 15 billion thĩinĩ wa bũrũri nĩguo tũkorwo tuongereire forest cover ya bũrũri ĩrĩa ĩgũtũma nĩguo climate change ndĩgakorwo ĩgĩtũingĩrĩra mũno, na koguo thĩinĩ wa area ĩno ya Mount Kenya nĩ tũnyitanĩire na andũ a nginya Kenya Forest. Augĩte atĩ ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra bũrũri hamwe na mwaraho wa maĩ ũrĩa ũkoretwo kuo nĩ kumana na ũcenjia wa rĩera, na ũguo no nginya Akenya metĩkĩre kũhanda mĩtĩ na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Maugĩte atĩ magũthiĩ na mbere kũnyitĩra mũbango ũyũ nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ kĩa mĩaka 5. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagio kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.